Thayũ thayũ, thayũ gĩkuũ gĩtagathira. Ũcio nĩ Doctor Gathemba, na nowe Nyamugo Kingdom, the king of Nyamugo, nĩwe ũcio. Yes, rĩu nĩ kĩũria ngũrĩtio, nĩ kĩũria ngũrĩtio, ona niĩ ndikĩũĩ wega no kwenjera. Gũtirĩ ũĩ mothe na nĩkĩo nyendaga ngarũngwo, ũngĩkorwo wĩna hau, nĩ waigua rĩngĩ Gathemba hau, hau tiho, hau ti kuonana, ĩni ũkanũnga tondũ rĩrĩ niĩ ndirĩ mũkũrũ mũno, ona waigua ndikoragwo ndĩ mũkũrũ mũno, aca ũguo ndiũĩ maũndũ mothe. Yes, no nĩ njũririe ũhoro wĩgiĩ athamaki a Gĩkũyũ. Ĩni, ndakiuga nĩ ngũgĩtarĩria haha ũguo ĩ, o hanini hau njũĩ. Ĩni, kamũira tũrĩgĩũka rĩu tũkĩenjeire ithuothe, tũke rĩu tũkorwo na ndereti ĩmwe ya gwetũrana mĩtwe, nĩgetha twĩrane mũthamaki ũyũ rĩ, etirwo ũguo nĩkĩ? Yes, athamaki a Gĩkũyũ rĩ, nĩ aingĩ tondũ nĩ kũrĩ a Kĩũnũhu, na no athamaki, na nĩ kũrĩ arĩa matuaga cira na kĩhoto. Athamaki acio othe me hamwe rĩ, makoragwo marĩ athamaki 17. Athamaki arĩa matuaga macira na kĩhoto nĩ athamaki 9 mũihũru, na acio angĩ athamaki a kĩũnũhu makoragwo marĩ athamaki 7. Nĩ thayũ? Thĩinĩ wa athamaki acio matuaga cira na kĩhoto rĩ, tũkoragwo tũtongoretio nĩ mũthamaki ũmwe wĩtagwo Gwata Ndai. Gwata Ndai nĩ mũthamaki, ĩ ona niĩ ndiũĩ nĩ mũthamaki kuga Gwata Ndai ndiũĩ nĩ kuga atĩa, no nĩ ũmenye thĩinĩ wa athamaki acio 9 mũihũru, nĩ kuga kenda karimu na kumi, mũthamaki wa mbere, chairman wao kana kĩng'ara, kĩng'ara wao etagwo Gwata Ndai. Wa kerĩ etagwo Wanaruona, ĩ na nĩ wega ũkorwo na karatathi ũthiĩ ũkĩandĩkaga nĩgetha wanjie gũtuĩria onawe, ĩni. Wa kerĩ agetwo Wanaruona, wa gatatũ agetwo Mũtema Kũmũ, ũcio nĩ wa gatatũ. Wa kana agetwo Gacuca, Gacuca, ĩni Gacuca. Ũcio nĩ mũthamaki wa kana. Mũthamaki wa gatano agetwo Mwaria Ma. Mwaria Ma nĩwe mũthamaki wa gatano. Wa gatandatũ, Njara Itanaganda, ĩni Njara Itanaganda, etagwo Mũrũnga. Wa mũgwanja agetwo Mũiguithania. Wa kanana agetwo Kagica. Wa kenda agetwo Mwanĩki. Nake wa 10 nĩho kenda mũihũru agetwo Kĩhoto. Acio nĩ athamaki arĩa matuaga cira na ma na kĩhoto. Na niĩ ndĩũka rĩu ngũtarĩrie wega, reke njĩke research reke ngore mũthee kũrĩa Naikuru Ndebũ, ahe ũhoro cararũkũ, na niĩ njũke ndĩmũhe, kana atĩa? Athamaki nao a Kĩũnũhu nĩ athamaki 7, harĩ mũthamaki ũmwe wĩtagwo Kanua Muonjore. Ĩ na ngwĩciria rĩu ũngĩtuĩria ũhoro wa Kanua Muonjore, ũcio nĩ mũthamaki wĩho ũgwati mũno Kanua Muonjore. Mũthamaki wa kerĩ wa athamaki arĩa a Kĩũnũhu etagwo Mũthigani. Hihi mũndũ ũcio ũrakĩigua nĩ mũthigani wa spy rĩu kwanja. Ĩni. Wa gatatũ agetwo Mũthiora. Ũcio rĩu kwanja mburũka ĩgĩkorwo ĩ Mũthiora, nĩ twathira. Wa kana agetwo Mũinamia. Mũinamia. We ũcio mũthamaki. Ũcio katarĩ ũgwati mũinamia. Wa gatano etagwo Munjuga, Munjuga. Wa gatano agetwo Munjuga. Hi we. Wa gatandatũ agetwo Mwĩhia, Mwĩhia. Nĩwakĩigua wa gatandatũ agetwo Mwĩhia. Nake wa mũico wa athamaki arĩa tũiguaga athamaki a kĩũnũhu etagwo Mũraga. Rĩu wakĩigua rĩu cira ũcio rĩu nĩwe ugaga rĩu ũyũ, ũyũ nĩ kũharũrũkia na mwatũ ũyũ rĩu nĩ kũhũra gabindo etagwo Mũraga. Na ndikoragwo ndĩ kĩmenyi wa rorote. Korwo ndĩ kĩmenyi wa rorote, okorwo ũrĩ hau no ũhote gũtũtambũrũkĩria mbũgũ ĩyo wega, ũhote gũtũtambũrũkĩria ndeto ĩyo we, ĩni tondũ no kwenjera twenjeire o pole pole, o pole pole. Na nĩkĩo tũrendwo tũkinye makinya marĩa magĩrĩire, ĩni. Ĩni kama timu tũingĩre kĩama, ĩni tũingĩre kĩama, ĩni tũhakanĩrwo, yes okorwo wĩ Mwangi ũhakanĩrwo nĩ Maina, nĩwakĩona, nĩwakĩona rĩu, no ciragĩũka, ĩni nderu, ĩni yes yes, tũmĩaka tũrarĩhwo rĩ, rĩu nĩwakĩona. Rĩu ngwĩciria nĩ wathoma? Ndakwĩra na ndakwĩra ndakwĩra atĩrĩrĩ, athamaki arĩa 17 makoragwo gĩkũyũ-inĩ, arĩa matuithanagia cira na kĩhoto, ndakwĩra nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Gwata Ndaĩ, ndakwĩra nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Wanaruona, ĩĩ Wanaruona anarũmenya, ndamwĩra kũrĩ mũndũ wĩtagwo Mũtemakũmũ, Mũtemakũmũ. Wakĩigua Mũtemakũmũ? Ũcio ũngĩ wa kana agetwo Gacuca, mwaria ma kĩrĩ oho cira-inĩ, mũrũnga agakĩrũnga maũndũ, mũiguithania Kagica, Kagica rĩu nĩwe wa kĩama, nĩ mũthuri wa kĩama Kagica by the way. Nĩwe ugaga rĩu maya nĩ ma kĩng'ang'a-inĩ kana maya ti ma kĩng'ang'a-inĩ. Ĩni nĩwe ugaga thingo nĩ irĩ matũ ũguo tũgĩtemania ingĩ tũkauna rũkomo. Ĩni nĩwe wĩtagwo Kagica, Kagica nĩ mũthuri wa kĩama. Ĩni he mũndũ wĩtagwo Mwanĩki. Broadcaster nĩwe wĩtagwo MC, MCA, MC available, MC available na kũrĩ wĩtagwo Kĩhoto, Kĩhoto.